Asante sana, twacokereria. Karibuni sana inyuothe mũranjĩra mũrĩ mĩtambo-inĩ. Reke thome message cigana ũna. President wa mbeũ njĩthĩ mathukuru mothe ma TVET ũgwĩtwo Kĩmani wa Wachira nĩ thĩinĩ harĩ kũmũramũra ngathĩti, asante sana. PM Original nĩ ndakuona na hamwe na Elijah Gĩthua Mũnyuge. Thome ciothe kuma kũrĩa Banana nĩ Daniel Njogu, Pundamilia Makoyo Murang'a, Murang'a ona kuo nĩ ndona mwĩ mĩtambo-inĩ. Nick Mutito kuma Kikuyu nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Anthony Gacunga, thengio mũno. Charles Kafukafu arauga arĩ mĩtambo-inĩ, akina Nancy Ke Elijah wa Kandara, Ann Caro Stars na kageithio mũno. Happy blessed Monday, ngeithĩrie njamba icio studio, ũcio nĩ Nick Mutito, and enjoy your week Muthoni, ũcio nĩ Nick Mutito kuma Kitengela, asanteni sana. Tũgũthiĩ tũgĩthomaga, tũraingĩra thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa nene rĩu biũ kuma ithaa-inĩ rĩrĩ kinya thaa 3, na tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩarĩrio gwa kahinda kanene, na ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire ihinda inene. Mbeca aingĩ makoretwo makĩhũthĩra allowances, nĩ tũkoretwo rĩria hamwe na njamba oro icigĩrĩire thĩinĩ wa studio. Ũmũthĩ ĩkoragwo ĩrĩ political Monday, na ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩka. No tũtanakinya hau, no njĩtĩkĩrie na gĩtĩo tũrore ũhoro wĩgiĩ igeranio, na nĩko katuni kau mwakorwo mwanjũria ngathĩti ĩronania katuni karĩkũ, na ningĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mũthenya wa ũmũthĩ president e bũrũri-inĩ. Nĩ njiguaga mauga mũtirĩ sure kana Gũkũ mũthenya acemania na andũ arĩa augĩte ũhoro wa El Nino gũtirĩ. Rĩu nĩ etĩte andũ nĩ ũndũ wa disaster iria cionekete. Very true. Nĩ acũngĩte mũhera. Nĩgĩte ũguo we mwenyewe kana nĩ wa igũrũ? Ah, Ile kanitha-inĩ nĩ araririe ũhoro ũcio na nĩkĩo aretanire. Arathomire kũ kanitha-inĩ? Kũrĩa kwa JJ, kũrĩa Kahawa West. Oh, kũrĩa kwa Pastor JJ. Na harĩa bypass. Kũrĩa Kamae. Gwĩtagwo Kamae kũu? Kũu nĩkuo Kamae. Na bara ĩyo ndĩronire marũrũ, ndĩrarika nĩ ũgwetaga mũno marũrũ, ndĩronire marũrũ-inĩ ha. Na nĩ gũthaka. Nĩ gwakirwo bũrũri wakũrire. Ndiũĩ nĩkĩ Kũu marũrũ. Gwatũra kahũa. Rĩu nĩ wakĩhane. Nĩ gũthaka we. Na harĩa Kamae rĩ, nĩ maheirwo taitũ ũyũ ndĩraigua wanjiangwa ihenya agĩteng'erania na taitũ. Rĩu ndĩragua ihenya nĩ ateng'erania nacio na tũgĩtiga process nĩ yanjia. Rĩu ndagĩũkire Mwafrika na Nĩarangia. Mũtongoria wa bũrũri nĩ Kũu augĩte. karĩ Roysambu? Ĩ, nĩ Roysambu. Oh, kũu nĩ Roysambu. Mũtongoria Roysambu yambĩtie haha Mũthaiga borithi, ĩgathiĩ mwena ũcio wothe. Na kũu thutha bypass, okay. Rĩu akiuga tũheo taitũ na igĩtuĩka ci process augĩte kuma gĩtĩ-inĩ atũhete ũkĩgĩa ũguo ndakĩheanire kũu Kamae, no ihinda rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ nĩ augire nĩ kuma, no tũgĩetereire tuone kana nĩ tũgũciona. Mũndũ ũcio nĩguo nyitanĩte na warĩ wa KU? Aca, ũcio wagayanire nĩ bara. Ũcio ũnyitanĩte na njera tiguo ũrĩa mũtongoria wa bũrũri akĩhũragwo ti Uhuru Muigai wa Kenyatta atĩ nĩ aheana gwa gwakwo. Oh, yes. Kemre kũndũ gwa gũthondeka ndawa na nĩ onire Kwa recent research. Recently research ĩyo nĩ maraiguithanirie na ndagĩtarĩ William Samoei Ruto ĩratuĩka o yakwo na kĩigua no arauga Kamae tũheo kĩrĩa Title title. deed. No na maũndũ marĩa twahũrana nomo marathiĩ na mbere, gũtirĩ ũndũ wacenjirie kũu. Maũndũ mau nomo marathiĩ na mbere. Faris, ndĩrenda kũmwĩra ndakagwete mũno cia mĩgũnda na taitũ. Andũ thaa ici rĩ nĩ marahahũka ona wĩna gataitũ harĩa wĩikaraga. Kena hahũ. Ĩkena hahũ tondũ nĩ kũrakĩo kaheo Ndĩrona deadline. Tũrorete kweherio kũrĩa gwa kĩrĩma na tũrerirwo nĩ Ngai watũiguĩra tha twagĩikio January 30th, no twerĩtwo December 31st. 31st atĩ kũndũ makorwo moheretio, na nĩ ũndũ mũnene wĩ kũu tondũ ndiramenya ũrĩa gũgũthiĩ, tondũ thirikari nĩ yaugire ndĩrĩ na wĩra wa andũ arĩa me kũu, matirĩ na bata wa kũmasettle handũ marie na kĩrĩma na maigua matigwa na kĩrĩma, matikũingĩrĩra, na nĩ ũhoro mũritũ mũno. Ciana icio cia kĩrĩma nĩ ikoretwo ikĩhũrana na cira ũyũ, na magakorwo kwĩna andũ marathiĩ gũcira nao. Andũ acio gũtirĩ mũngĩikara thĩ mũiguithanie, no makenire gũkĩhũrwo to makĩrĩ na mbia. No tũhoe arĩa makĩte wega na maikare thĩ maiguithanie nĩgetha tũtige kuona maũndũ marĩa tuonete kũrĩa Gĩtengera. Ndaiguire ihoru mũno ndaigua mũndũ gwĩtwo Alice Wahome arĩ cabinet secretary wĩhokeirwo docket ĩyo akiuga ndarĩ na kĩhonia kĩa aikari. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, mũtongoria hĩndĩ yothe ndaria mũtongoria rĩ, kaĩ ndaigua gũkorwo hihi ndikoragwo njũĩ wĩra. Thĩna ũrĩa twĩnaguo bũrũri-inĩ ũyũ rĩ, na nĩguo ũhoro ũrĩa twaria You can imagine akĩra andũ aikari gũkũ maramũrĩrĩra. Mũthingi TV rĩ, nĩ atĩ President wa bũrũri kana cabinet yake rĩ, nĩho tũroragĩra hope ya bũrũri witũ wothe wa Kenya. Nĩma. Atĩ maritũ marĩa tũngĩkorwo nĩguo ta bũrũri rĩ, acio nĩo kĩrĩa nĩo hope witũ arĩa tũngĩthiĩ gũkaĩra twĩke atĩa. No rĩu rĩ, twathurire andũ anga matahotaga kwĩtandĩ kwĩmenya nĩo ithe na nyina wa bũrũri, nĩo magĩrĩirwo gũkorwo mena ciana ciao meke atĩa, tondũ rĩu andũ acio ũngĩrora mwena ũcio Mwangi aragweta rĩ, njirũ ĩyo yothe ũikũrũke na kũu guothe rĩ, no population ĩyo kũu nĩ nyũmba iria ciakĩtwo rĩ. Mwĩkĩrĩ part ya kũu kana? Aca, mwĩkĩre part ya kũu no Kasasara nĩ handũ hutĩtie wakinya Kayole Jackson rĩ, ũthiĩte ũguo gũkũ gũkoragwo kwĩ Embakasi mwena ũyũ nĩ Kasarani, ĩgayanĩtio nĩ bara. Kĩronire Kalauri e hau akĩgeria gũtetera andũ ake tondũ maingĩrĩte kũu Babũrũni othe. Nona Njirũ. Babũrũni kũngĩhũrwo nĩaga gũtĩ to gĩtĩ kĩu no gĩkĩeherio to constituency ĩyo yake yothe nĩyo ĩkomeire kũndũ kũu. Koguo nĩ kwagĩrĩire kũrorwo tondũ nĩ wonire taitũ icio ciauma, ciauma taitũ inya nĩ ithathatũ, no ũngĩrora, kwĩna andũ ona mũgũnda ũcio nĩ ũronania kwĩ mũthũngũ waikaraga kũu na nĩ arĩĩkaine kũu thĩinĩ, nĩo matũraga kũu, nĩkĩo ũraigua kwĩna ngucanio tondũ taitũ ici ciothe nĩ ũronania itiarĩ ciake. Na nĩ kĩeha mũno hau ũrauga nĩ ũraiguire nawe wamaka nĩ kũigua CS wa Lands akĩaria mĩario araririe. Mbica ĩrĩa ĩrarĩ hau makĩaria yarĩ mbica ĩmwe ya thithi tondũ mũndũ ũramũrũgamĩrĩire thutha wake nĩ mũirĩtu wake. Raia ĩno ĩrĩ mwena ũyũ wa nja yarora andũ arĩa marenda kũmahũra ĩkona onake ta arenda kũmahũra tondũ angĩkorwo thutha wake arũgamĩte mũirĩtu ũrĩa wa kĩrĩma rĩ, nĩ kuoneka tũtirĩ na mũteithia na nĩauga hadharani, auga thirikari ndĩrĩ na wĩra witũ, tũmenye kũrĩa tũgũcetwo okorwo tikũhota kwaria na Ciugo icio kĩrĩma. ciarĩ nditũ we. Harĩ wathani-inĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ rĩ, Njenga wa Karume rĩ, he mũgũnda arĩ naguo ndirikana kũrĩa warĩ na warĩ mũnene mũno. Warĩ kũrĩa Naikuru. Warĩ Naikuru, no thirikari rĩ nĩ yanegotiated na Njenga wa Karume makĩgũra mũgũnda ũcio warĩ 2 billion, ndirikana mathabu ma hĩndĩ ĩyo, nĩguo andũ mahote gũcetwo. Na hĩndĩ ĩyo na andũ matiakĩingĩrĩte atĩ mũno mũgũnda-inĩ ũcio, no niĩ nĩ atĩrĩrĩ, harĩ na bata andũ acio marĩ kũu rĩ na arĩa angĩ mabataire gũcetwo rĩ, thirikari yũke ĩke atĩa? Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, ũngĩona mũndũ wĩ thirikari-inĩ akĩaria mĩario ta ĩyo Warici araria rĩ, no akorirwo nĩ ake mwenyewe rĩ, nĩ arĩ na interest thĩinĩ wa kĩ. Na nĩkĩo tũcokagĩra maita maingĩ tũkoiga atĩrĩrĩ, thirikari ĩrĩa tũkoragwo nayo rĩ ti thirikari, tũkoragwo na andũ individual metuaga nĩ thirika, tondũ rĩu akĩaria rĩ, ndagĩrĩire kwaria mwario ta wake, agĩrĩire gũkorwo akĩaria mwario wa thirikari. Na mwario wa thirikari nĩ kuga atĩa? Mwario wa thirikari nĩ kuga nĩ wahengere aikari akuo hope ũrĩa magĩrĩire gwĩka Na thĩna ũrĩa menaguo na mendete thĩna na ũcio ti thĩna mũnene tondũ twaria ũhoro wa mbia, tondũ andũ arĩa nao rĩ ndũĩ maracetana nĩ tondũ wa mbia. Ndakĩigua mũthuri ũrauga arĩ ready kũrĩha maita merĩ. You can imagine mũndũ akinyĩte no wa mbia rĩu, koguo rĩu no gacĩra karabatario gũcario andũ aya maigwo metha-inĩ, okorwo nĩ mbeca marenda rĩ, cigĩcario ũrĩa thirikari ĩgũcaria Ona tondũ nĩ survey yarekio kũu athime plot icio ũrĩa mahetwo cihuana, mathimĩrwo merwo cost. Na Mũndũ ũrĩa valuation. Mũndũ ũrĩa ũkũremwo kũrĩha rĩ, ũcio nĩwe ũngĩhota gũkĩarĩrĩrio yake yendio ahote nake gwĩka atĩa, kũrĩha, nĩgetha arĩa angĩ matikahũrwo nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe, tondũ gũtingĩkĩaga mũndũ ũmwe ũtarĩ na tondũ nĩ mbia. ũkoragwo na maũndũ ma twaria ũhoro wa subsidy rĩ, ta rĩu mũranyitire mbeca mũratwara na gũkũ kahũa-inĩ 4 billion, mũratwara ingĩ kũrĩa cukari-inĩ. No rĩu rĩu tondũ kĩrĩa ũrageria gwĩka rĩ nĩ gũcaution andũ aku a bũrũri matigakorwo magĩthĩ ona kũrĩa mĩgũnda-inĩ ĩyo rĩ, no merwo rĩngĩ o ta ũguo ũrauga, okorwo nĩ arĩa makũhota kũrĩha marĩhe. No ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ, thirikari no ĩhote gũteithĩrĩria na kĩgĩna fulani yambe ĩrĩhe kĩĩ kĩngĩ, no andũ merwo meke atĩa, matop up nĩguo no mahote gwĩka atĩa. Gwetha kĩhonia. Tũkorwo na win-win kĩ Solution. win-win. No ũcio nĩguo ũhoro wa kũiga mũkenya ena thayũ, tondũ ũhoro ũcio nĩ ũrahutia nginya mũndũ ũtarĩ kuo, ũkamenya andũ arĩa me kũrĩa wĩkĩre kĩrabu kĩa ũigua mũndũ arauga na mũndũ ainvestĩte rĩngĩ kĩrĩa ethete Nairobi mĩaka yothe akainvest kũu, tondũ nona gwakĩtwo nyũmba cia goro. Okay, thank you. Tukĩrĩkia nĩ njiguire mwagweta ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na ndirona tũcoke hau, no nĩ ũhoro mwega tũngĩhutia ũhoro wĩgiĩ president mũthenya wa ũmũthĩ. Ruto to chair emergency cabinet meeting today as heavy rains wreak havoc countrywide. Noguo ngathĩti ĩrauga, cabinet meets after El Nino jolts Uhuru, sorry, cabinet meets after jolts Ruto, pole. Haya, page 3 nä ronania thä na å rä a wä kuo må kä rå ku wa maä, mbura nä ĩraura na ndĩrĩ na itherũ raura mathomo marĩa ngiuga ũguo nĩguo kũhana, situation ĩhana ũguo atĩ no nyinũke thaya ndinũke na gatũma, ndĩraiguire kĩeha mũno nĩ tondũ nyendete ndũma ciaku. Wakĩhota gũthiĩ gũcienja kũrĩa ũgĩthiĩ. Ona ũngĩkĩra kabuti ũngĩthiĩ. Ũgĩkuo nĩ maĩ, kaba cigĩikare. Nĩguo nĩguo. Na nĩ waigua bwana Moitũ kĩrĩa caugire andũ matigathire kũndũ kwarahu tondũ nĩ mũgũnda ndũngĩmenya rũĩ rwĩha. Nao nĩ andũ magĩthiĩ kũhingũra kũrĩa Mombatha, mathiĩ kũhingũra sewage maragũrire atatũ na marathiĩ nayo. Rĩu nĩ ũhoro ũkwenda ũrorwo mũno, mũndũ ona handũ harahĩte maĩ nĩ atige kwamba kũhageria. Ona Ngai mwenyewe rĩ aigire ndakanina andũ na kĩ na maĩ, na maĩ maĩ ndũkae gũthaka namo, maĩ nĩ mwaki mũhiũ, maĩ awe wathaka na maĩ ndũkarĩme rĩ. Ona nĩ ndironire maĩ mokĩte marathiĩ makuhĩrĩirie mĩciĩ-inĩ na andũ merĩtwo mathame kĩ. Rĩu kĩrĩa kĩngenagia na bũrũri wa Kenya nĩ twaria ũguo na nĩ twahutia Karĩmĩnũ na nĩ twamĩgweta na kũrĩa ikari kũu no hakinye hakorwo he kĩeha tũngĩmaĩrĩria na wigue kwĩna disaster mwena ũcio o ũrĩa tũmaĩrĩirie mbura ya El Nino. Ndĩrona andũ magĩrauga page 3, woman body, a woman's body among 4 yet to be retrieved from rivers in Makueni. Ma nĩ maũndũ twarĩrĩirie, rĩu nĩ mweri ũrathiĩ na nuthu na rĩu nĩ ikuũ tũratara, tũtirĩ handũ rĩu ha gũthama. Nĩkĩo tũkiuga atongoria aitũ mũndũ akĩgeria kwaria kaũndũ nĩgetha tũtige gũtindana tũkĩarĩrĩria maũndũ mau nĩ maĩ mathome. Ũkiuga kaũndũ ta kau ka mũtongoria wa bũrũri augĩte gũtirĩ El Nino, no nĩwe ablamirwo na gũkũ Garissa tondũ andũ nĩ mathiĩte magecetwo magĩcoka makĩrwo gũtirĩ mbura magĩcoka kũrĩa gũtarĩ. Reke kũrekagĩrio mũndũ wĩna ũtaaramu ũcio akahota kũheana details cia maũndũ marĩa marekĩka, no ti kwĩra maũndũ igũrũ ũkauga. Ta rĩu nĩwona nĩ thoni mũno tũgĩcoka ũmũthĩ tuonete andũ ũrĩa makuĩte twĩtane twarĩrie na ona mũkĩarĩria mũtingĩhota kũmũcokeria tondũ nĩwe warĩ wa mbere kwanĩrĩra gũtirĩ mbura ĩkũ. Rĩu ikuũ ici cionekete gũcoka kwarĩrĩria. 76 number of people across the country who have died since the onset of the El Nino rains according to the government. Ĩyo ti namba nini. Nĩngũririkana makiuga atĩrĩ nyonaga kĩribu kau okorwo mwĩna ko no mũgĩtũ kwanja Gachagua ndirikanaga ngĩmũcapture. Gũtirĩ mũndũ Kenya ũgakua nĩ tondũ wa El Nino. Twĩharĩirie mũno thirikari rĩu gwĩka atĩa nao na milioni 15 nĩ marĩte ciothe na magego igathira. Rĩu tuge atĩrĩrĩ icio ya kĩrĩa rĩ ya Karĩmĩnũ rĩ hĩndĩ ĩyo ĩrarĩ hau harĩ kĩũndũ ndeciririe andũ nĩ marerwo mathame na maregeirio kũu nĩga he mbeca matarĩ marĩhwo na nĩ haki yao marĩhwo mbeca ciao, no nĩ marauga atĩrĩrĩ harĩa athuri ndĩrathikagia ngaigua anga harĩ mĩĩrĩ yathikirwo ĩ na matirĩ mahota kumbũria ĩ kũrĩ ona ũngĩ ũrauga atĩ araheanire na ihenya ithandũkũ rĩgacario na aya nao maraimbũria mwĩrĩ nĩguo makĩũthike kĩ handũ hangĩ. Nĩngeria atĩ andũ aya matenahota gũkorwo meheretie mĩĩrĩ yao rĩ ndĩkĩrĩ oro kũu ndamu-inĩ nĩgũkorwo nĩ rungu wa ndamu. Na njũrie kĩũria tondũ nĩ yendekithia nderagwo na ningĩ no tũrĩarĩrĩrie tondũ mũrĩ athuri a the good thing nĩ atĩ mũrĩ athuri a Gĩkũyũ tondũ haha nĩ mũkũnunga kĩũndũire na mũnunge na rĩu kĩrĩu. Nĩ harĩ mũndũ twanakona na gatene endekithagia handũ ha mĩĩrĩ gũthikagwo rĩ ĩgacinwo, na hĩndĩ ĩno kwarĩ na mĩrimũ ĩno ya COVID nĩ ũririkanaga mũrimũ ũcio ũkire na guoya mũingĩ, mĩĩrĩ ndĩanyitagwo mathikagwo hĩndĩ ya mbere. Yes, ĩ kwarĩ na kĩguoya kĩu no nĩ onanirie health hazard ũrĩa mĩĩrĩ ĩno ĩrathikwo no ĩgathikwo shallow graves o ũguo tu, na nĩ tuonaga kinya kũrĩa kũndũ ta Lang'ata kũihũrĩte na twanakorwo na mathĩna ta mau na rĩu nĩ ũra pose another health risk. Is it not a high time na rĩu ndikĩũĩ kana no tũhũre mũno kĩũndũire tondũ ĩyo tiyo mĩtugo itũ and especially ithuĩ Agĩkũyũ, no tũngĩũrora na wari ũguo mũndũ gwĩtwo Faris auga nĩwona ta harĩ mathĩna tondũ thĩna wĩho tondũ kũringana na ũguo ũrauga kĩũndũire gitũ gũcina mũndũ nĩ gũkoragwo kwĩna thĩna mũingĩ no ũigue andũ nĩmonaga ta mũndũ arakĩigua ruo nĩ kwenda gĩthomo kĩ igũrũ mũno andũ mathomithio tondũ nĩ nginya mĩgũnda nĩ ĩkunderete. Tũngĩgĩtuĩka bamĩrĩ ciothe nĩ igũthikwo mũkorwo mwatigĩirwo nĩ guka wa guka wanyu mũgũnda rĩ mũtigũkĩihũra kaburi ĩka ĩmwe. Mĩgũnda tene yarĩ mĩnene na nĩguo gwakoragwo na maũndũ mau. Rĩu nĩ kwagĩrĩire kwanjia andũ gũthomithio mathomithio wa kweheria kweheria mĩĩrĩ okorwo nĩ wenda mũndũ waku ũmuonage no acinwo woe kamũhu kau okorwo nĩ ũgũthiĩ gwĩkĩra-inĩ kana nĩ ũgwĩkĩra mũkebe wĩkĩre handũ ona no ũthondeke tũnyamũ tũingĩ kanyũmba kamwe mũkĩigio gakakoragwo ũkĩmenya ũrĩa harĩa ũrĩa harĩa tondũ mwĩrĩ ũcio gũthikwo gũtirĩ ũndũ ũramũteithia naguo wathikwo nĩ wathikwo no kaburi ũronaga harĩa igũrũ koguo no ũngĩcinwo woe mũhu ũcio wethe kanyamũ ũige hau ũrĩkorwo ũkĩmenya mũndũ wanyu arĩ haha koguo nĩ kũrendeka gĩthomo andũ mathomithio na matuĩke nĩgetha mathiĩ gwĩtĩkĩrĩka no nginya andũ amwe mambie nĩgetha ũndũ ũcio ũthiĩ wonetwo. Okay. To mĩgũnda ona gũtirĩ ya gũthikana nĩ yanyihire na ũngĩthiĩ Lang'ata rĩu Lang'ata ũngĩthiĩ haurahuragio hanini ndũgakore mũndũ ũcio ũcio Mũdavadi onete ũragire nginya Mr. Gakuo tondũ gwagĩtuĩkire mbeca mekĩrire mũgũnda no kuo nĩwonire mbeca ikiuma no gũtiarĩ mũgũnda so nĩkuo Gakuo athire akĩhingĩrwo agĩkuĩra kũrĩa njera so ũngĩthiĩ kĩrĩa right now mathiko ma gũkũ Lang'ata nĩ ũmakaga mũno tondũ irima rĩrĩa mũrathika mũndũ mũramũtiga haha rĩu na kĩrĩa gwĩkĩte nĩ mwaigĩrĩra ithandũkũ mũgakoroga tĩri no ũgĩte rĩigagĩrĩrwo igũrũ hagakorogwo so kwagĩrĩire nĩ it's a high time andũ manjie kũeducatwo kĩwangari wa Maathai ũrekĩrwo andũ manjie gũcina andũ ao ĩtagwo crimination manjie gũcina andũ manjie gũthiĩ mwĩrĩ wacinwo okorwo mwĩna bata na kuona harĩa arĩ no ũthondeke kanyamũ kanini ũkoroge kaigwo hau na mwaigua tondũ ũrĩ mũhũri wa biacara rĩ tondũ ndaneciria ũguo rĩ na nĩ mwathani ũyũ ũteithĩtie nĩ ũkĩrĩ indo wega biũ rĩ iria ciĩtagwo cia gũitĩrĩrĩkĩra Mwai nĩ arĩ tũindo wega tondũ no kũmwona ũmuonaga ndũmũnjĩraga rĩu tuge atĩrĩrĩ tondũ andũ mararuta mawĩra maingĩ rĩ no kwaga kwagire mũndũ ũngĩiga kĩrĩa kaburi private akomborithagia andũ mũndũ ndanageria gwĩciria ũguo rĩ mũndũ akorwo na kaburi mũgũnda ũgathondeka wega tondũ nyonaga ĩthondeketwo kũrĩa US ũrakomborithia andũ gũtiga thirikari tondũ nĩrakũigĩka na mĩtaratara kĩrĩa kĩrekwo rĩ mũndũ wĩna mũgũnda mũnene kaburi kĩũria kĩu kaburi mũgũnda mũnene ũthondeke kaburi private ũrĩhithie andũ 100,000 kana 2 ũka gũthika mũndũ kũu rĩu ũngĩtara kaburi harĩa rĩu tondũ athikĩrĩria nĩ maigua rĩ kwĩ mũndũ ũgũteng'era kaburi rĩ ũngĩkorwo ũkĩruta wĩra ũcio andũ no makorwo nginya magĩgwĩtia gũkuhĩrĩria na nĩkĩo waigua twauga twenda mĩgũnda maguta maguta ta rĩu ũngĩhũra kaburi uge 100,000 rĩ na nĩ 30 by 60 rĩ karĩ mathandũkũ maigana mekũingĩra mathandũkũ ũkwambia toguo thirikari nĩtũgũkĩambia toguo tondũ ũkĩoya mũgũnda wa eka ta 10 na ũkĩũthondeke wega ũthondeke nginya kũrĩa andũ marokaga kũhurũka. Aingĩ mathiaga rĩu ta tuge kũu gwa thirikari tondũ no ngĩtuĩrĩtie ngona nĩ ndĩragwo Gĩkũyũ nĩ arĩ right of pasture nĩ kwarĩ gũciarwo initiation haha marriage na death gĩkuũ nĩ kĩndũ very sacred onakĩo Gĩkũyũ-inĩ na ũkona mũndũ ũyũ mũno makĩng'ang'ana thikwo hau kanyũmba gaku hanini nĩ attachment ĩyo na gĩtĩo kĩa mũndũ ũyũ mũkuũ rĩu aingĩ ona arĩa maotaga gũthiĩ rĩngĩ ta tũburi tũu nĩ kwaga namna so nĩ ndĩra imagine ona we wĩna mũgũnda ũcio Faris na ndĩna namna gwakwa still ndigũka ona kũrĩ angĩ makoragwo na namna no makenda gũthiĩ kũrĩa Lang'ata tondũ rĩngĩ ena atumia erĩ kana atatũ na tũcungwa tũingĩ tũtaramenyekana nĩ tondũ wa kweheria haro rĩ ũgathiĩ kũ ũgathiĩ kũrĩa Lang'ata nĩguo tũkiuga ũhoro ũcio wa kũrehe andũ mũkorwo mũnyitanĩte rĩ ona wacina mũndũ ũgũthondeka kanyũmba ga 10 by 10 hau ũthondeke tũmĩharatĩ woka na kamũhu gaku nĩ kwa no ũmenye nyingĩ nacio gũtigatuĩke ngai cia mĩhianano ĩtuĩke handũ mwaigĩra tũmũndũ mũthiaga gũkĩhoya ũkĩririkana so nĩguo gũthiĩ gũkinya arĩa nao magũkũririkana gũkinya hau tondũ ũguo marauga ng'ũndũ maguta maguta nĩ irengangirwo nginya kũrĩa Juja Farm nĩ itirire rĩ tũngĩgĩthiĩ ũguo ũngĩrora Murang'a highway nĩ ya gũthiĩ Nyĩrĩ gũtirĩ handũ hatigarĩte harengetwo hothe koguo noguo gũthiĩ kũrengetwo na thutha na tũburi rĩ nĩ tũkũihũra Tauka ĩno yarang'ata nĩ ta njihũru nĩ gũcokerwo yacokerwo. Ona tũrĩa twĩna kũu nĩ tũkũihũra. Ka andũ mageka atĩa? No kwanjia gũthomithio. Wenda gũcina mwĩrĩ ũtige na nĩ wathiĩ ũcio nĩ mwatigana. Wenda gũkua mũhu wake ũgaikie rũĩ. Ona noguo ũguo raiga noguo ndĩrenda kũririkana atĩ ndũĩ ona andũ arĩa makũririkanaga maita maingĩ ona bamĩrĩ-inĩ no andũ arĩa makwĩgiĩ arĩa makũĩ. Ciana cia ciana rĩ rĩu kau nĩ ga story. Guka guka wanyu nĩ ũreciria ũhoro. Ona ndũĩ na ndũĩ na attachment no kũigua kũrĩa mwĩkĩte atĩa Mumĩte. Kuhĩrĩria arĩa mũgĩkũranĩirie nao. Okorwo nĩ ta guka wanyu mũgĩkũrĩte hamwe nĩ ũgũkĩmũmenya nĩ ũgũkĩririkana ũrĩa kĩarĩ maũndũ mahana atĩa. No rĩu ciana icio ciana kũu thutha rĩ no karũgano ikaiguaga. Thank you. Nĩ mwanjokeria kĩũria kĩu tondũ ta rĩu ũguo ũguo kũhana rĩ kũrĩ maũndũ merĩ ndona rĩu maragia andũ. Wa mbere nĩ ta maũndũ macio in terms of health tũkĩrora ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũyũ ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ drainage ũgakora cioro nacio iraihũra igoka level ya kawaida rĩu maĩ magathiĩ na kĩndũ kĩmwe. Koguo iguo ici irona andũ magĩkĩra reke tuge ti maĩ matheru ti maĩ ma mbura gĩkĩ nĩ gĩko na nĩ ũndũ ũngĩrehe mĩrimũ. Nĩguo nguga rĩu karĩma-inĩ rĩ nĩ rĩo rĩu ĩthikĩtwo kũu tondũ rĩu maĩ nĩ mokĩte makaingĩra rĩ no no tũgũcoka tũnyue no mwathani akĩrĩ o mwega tondũ nĩ magĩthiaga ka process ka purification. Nĩguo ũthiaga gũ process. Ka purification. Haya niĩ nĩ inyuĩ rĩu Nĩ tũiga nĩ twakira. Tũkĩgeria mũno. Mũngĩamendekithia Nĩ twakira. No twethere bũrũri kĩhonia. Haya ngathĩti ĩrauga talks report splits Azimio plot ũyũ nĩ former president ngũrĩtie mbica yake nĩ atĩa ĩreka haha na thikĩrĩria former president Uhuru Kenyatta who is the Azimio Council chairman is said to have made attempts to scatter the talks calling the meetings of the party's leading lights in Nairobi. Niguo ngathĩti ĩrauga na ndaguũria page 6 and 7 nĩ etanaga mĩcemanio mũno harĩ timu ĩno ĩrĩ mwena wa Azimio kana mwena wa mũng'ethanĩro aya mararanagĩria na mwena wa thirikari we nĩwe mũmeti mĩcemanio maita o marathiĩ merĩ kũrĩa Karen mũciĩ-inĩ wa mũndũ gwĩtwo Raila Odinga. Ngathĩti ĩgathiĩ na mbere ĩkauga ĩno nĩyo nĩ mĩario ya Raila Odinga arauga I haven't read it. Azimio leader Raila Odinga yesterday said he had received the report by the team but had not read it. He promised to comment on it once he has read it. Cost of living ĩno nĩyo rakarĩtie mũndũ gwĩtwo Martha Wangari wa Karua na Eugene Wamalwa nĩ tondũ cost of living ndĩrĩ ho. A day after the bipartisan talks team set up by the President William Ruto and opposition chief Raila Odinga its recommendations, divisions erupted in Mr. Odinga's Azimio camp with NAC Kenya leader Martha Karua and DAP Kenya Eugene Wamalwa rejecting the proposals for failing to tackle the high cost of living. Macio nĩmo mathĩna kwĩna kwaga kũiguithanĩria na mũndũ gwĩtwo Mwai o rĩngĩ nĩ anjĩra maũndũ ndũĩ no akĩnjĩraga kwanza behind the scenes anga nĩ tũrĩkĩoyaga anjĩra mothiũ maya Faris rĩ hĩndĩ ĩyo ũgũciaga link kũrĩ andũ arĩa makwĩroragĩra Chaos metagwo atĩa harĩa nĩ Kiambu Road nĩ tiga kũmageithia harĩ ũguo kĩrĩa kambĩrwa ũkĩmatũmĩra rĩ link ĩyo akũnjĩra atĩrĩrĩ nona mothiũ maya mũthoni ũrona na ndiũĩ kana twĩna ngathĩti ya The Daily Nation no tũkene ngĩ display wo nona mothiũ maya ũrona atĩ maya nĩo makorwo gĩthurano-inĩ kĩu kĩngĩ gĩũkĩte. Nĩguo gweta nĩguo njĩra tũgĩtũtarĩria tauga atĩrĩrĩ tũrona ta ũndũ ũyũ nĩwe mwarimũ wa ndagĩtarĩ Ruto. Tũrona Ruto tegũcoka haha Kalonzo acoke mwena ũyũ ũngĩ tondũ ũhoro ũrĩa ũthiĩte nĩũroneka ta mũtongoria wa mũng'ethanĩro atagũthĩtwo ngundi ya nda ũrĩa arathiĩ ahorerete na tondũ no gĩtiendaga ya prime minister nĩ tũrona ta angĩũka mwena ũyũ ta gĩkwaga rĩu no aikarire mwena ũcio no tũgĩetereire tuone ũrĩa gũgũthiĩ tondũ nĩ tũrona ta tegũcoka mwena ũcio nĩgetha akĩnyitĩrĩre thirikari ndendaga handũ atindĩkwo tondũ nĩwona nĩ arereirwo kĩrĩa atũraga etagia mĩario-inĩ ĩyo na makerwo makeni gũtirĩ gĩthurano kĩngĩ kura ingĩtarwo rĩngĩ igoti nĩ rĩahũtũkirie nĩ marahũtũkirie gwethwo kamĩtĩ ya bandi ciothe cierĩ atatũ atatũ nĩgetha kuoneke gĩthurano kĩu ka kura icio nĩ igũtarwo rĩngĩ. Tũrona maũndũ mau nĩ arathiĩ akĩhingagĩrio na nĩkĩo ũrauga ndathomete na nĩ mũndũ akoretwo akĩbriefwo nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ena akaidea kũrĩa arauga no kuga tweterere athome atwĩre na nĩkĩo ũrona chairman Ndaigua ũria nĩkĩ ũthiũ wa Uhuru Muigai wa Kenyatta ũroneka hau. Nĩwe chairman wa Azimio. Nĩkĩo hau onake nĩ atuĩkĩte wa kũrakara tondũ kĩrĩa kĩratuĩka kĩarĩrĩrio maũndũ marĩa mekĩrĩtwo haha matirama benefit. Na tũkĩaria njũrie kĩũria tũtanathiĩ kũraihu gĩtikore. Harĩ cauga mbũthĩ ĩyo ndĩkore rĩ. Aya othe nĩ mathomete. No wĩtĩkanie atĩ athomete riboti. Nĩkĩ na akoretwo akĩ Report ĩyo nĩyo updateagwo nĩ Kalonzo Musyoka always na deputy wake nĩ akoretwo akĩmũ update. Na haha ũraigua magĩthiĩ mũcemanio ndũnaigua marathiaga mũcemanio kwa chairman wao ti Uhuru Muigai wa Kenyatta, marathiaga kwa Raila kũu nake arakoragwo hau. No haha hingo wanjia kuga atĩ arekwo athomere maretha macemanie kwa principal erĩ nĩgetha manjie gwatha bũrũri o ũrĩa tũrathĩtwo nĩwe na Uhuru Muigai wa Kenyatta manyitanĩire tũhinyĩrĩirio rĩu nĩguo gũgũcoka na ti hinya ũguo ũguo thĩ kwĩra wone manyitanĩte ũguo makorwo nĩo magakorwo na ticket ya UDA. Hau matete Raila hanini njuge atĩrĩrĩ, no atakorwo atathomete na korwo atathomete ti kuga atĩ ndũreragwo. Of course mĩbango na mĩtaratara ya gwĩkĩra maũndũ rĩ rĩu nĩ wekĩrwo hingo ciothe ũgĩkagwo atĩa. Nĩririkanaga ona hĩndĩ ĩmwe kũrĩa arĩ finance minister wa finance Uhuru aikarĩte harĩa kariboti gake ka mũico rĩ harĩ kanyamũ gokire gakĩingĩrio na ihenya bairo-inĩ atakerĩgĩrĩire no rĩu kaingĩrio ona ũtagwĩka atĩa ona wagathoma atuĩkire show kũrigwo kau kariboti koima nako. Gũthoma nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩarutwo final report rĩ maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩtarĩrio rĩ nĩmo marĩho nĩ makapchĩtwo nĩ wanyita rĩu nĩguo hatigagĩkorwo atĩrĩrĩ he kariboti karangĩ karekĩrirwo ĩ na ndũkĩũĩ ũcoke ningĩ uge atĩrĩrĩ nĩ wakĩũĩ nĩkĩ nĩ wakĩũĩ nĩ document. Koguo rĩu no wega rĩu tondũ nĩ ĩrutĩtwo final report amĩthi yothe makorwo nĩo nĩ maraneo nĩũĩ niĩ ũrĩa akĩrĩ nĩ otha akĩrĩ nĩ ũhoro. No niĩ woni wakwa kwaria ma ona ndirionaga handũ Uhuru arokĩra Raila arokĩra Kalonzo kana Karua kana Wamarwa ndĩronaga mũkenya tondũ cost of living okorwo nĩ yarĩrĩrio ĩrahutia mũkenya okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ itĩ ici ciraragĩrĩrio akenya nĩo marĩhaga mĩcara ya andũ acio. Rĩu kuga riboti ĩthomwo nĩ Raila niĩ wa mbere ithuĩ nĩo akenya mathomwo. Kenya rĩu nĩ kũrekio kuoya Kenya mathome ĩcoke ĩtwarwo kũrĩa kũrĩ legislative nĩyo parliament na nĩwona rĩu mwena ũrĩa ĩragera nĩ wa kũhinyĩrĩria tondũ riboti ĩyo ndarora na njĩra nene ĩtũretie referendum. Ĩtũretie referendum tondũ na thĩinĩ wa referendum ũragweta rĩ harĩ ũndũ tũtũraga tũcokagĩra haha na twĩrire ambunge aitũ a Gĩkũyũ-inĩ na andũ aya Ngai ndiũĩ ũrĩa marĩkũ tondũ matũgũithagia furaha me kũrĩa kamati-inĩ rĩ ithuĩ tũtũrĩte twarĩrĩria ũhoro wa one man one shilling na voti ĩmwe na tũkiuga atĩrĩrĩ ithe riboti ĩyo kana nĩ koima kana koima rĩ nĩ ka implement kana ndĩ ka implement rĩ andũ nĩ matwarage mawoni mao maikarage handũ harĩkũ maikarage handũ hau no twamathikĩrĩria gũkũ moigaga atĩrĩrĩ rĩu tũrarĩrĩria ũrĩa bipartisan tũkaria na riboti ĩno ciothe tũrĩ kamati-inĩ cia mbunge nĩguo tũgakorwo tũkarĩria maũndũ marĩkũ no maririkane atĩrĩrĩ rĩu matwarĩrwo riboti ĩno makarĩrĩria rĩ matirathiĩ kwarĩrĩria mawoni mao mathiĩ kwarĩrĩria mawoni ma riboti ĩrĩkũ mathiĩ kwarĩrĩria mawoni ma riboti ĩyo na rĩu angĩkorwo maũndũ marĩa ta rũrĩrĩ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩtũteithia matina capture rĩ makwarĩrĩria magũcoka matũhe karũgano karĩkũ na twamathurire nĩ tondũ wa registration na gũtwaragĩrĩria na gũtuonera maũndũ kũrĩa ithuĩ ũtangĩhota gwĩka atĩa tũragĩrĩirwo kuona rĩu ũkona atĩrĩrĩ atongoria twĩ nao rĩ nĩ maratũhĩtithia mũno especially Gĩkũyũ-inĩ. In fact ona athuri angĩ ndaigua na harĩ mũru makiuga atĩ hĩndĩ ya Moi twarĩ na andũ metagwo JJ Kamotho na andũ arĩa angĩ sycophants nĩ tũkoretwo nao Gĩkũyũ-inĩ na nĩ mena iteithia nene nĩ andũ a Icũng'wa a Ndĩndĩ Nyoro na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa agacagua no kũhũra makobi nĩ tũgĩe ta rũrĩrĩ tũmenye atĩ na he mũndũ ndaiguire akĩgeria gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ na ũyũ ũgwĩtwo chairman wa Maina Njenga aira andũ macokanĩrĩrie arathomete kanitha kũrĩa kwanyu nĩ Kasarani Kasarani arathomete maguta na yetirie mũcemanio mũnene gwĩka atĩa no icio nĩ atĩrĩrĩ ona okorwo kũrĩ andũ magwĩtĩkania kana magwĩtĩkania kĩrĩa kĩratũma wone Maina Njenga akiumĩra ũguo rĩ tondũ nĩ kwagĩte kwĩna vacuum atongoria twĩna arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩtũcokanĩrĩria na njĩra yagĩrĩire rĩ matironekana no tuĩkire andũ a kũhũra kĩ makobi rĩu kona ũyũ nake ũrĩ nake akona kamwanya akamenya gaka nako nĩ akũhota gwĩka atĩa no atongoria aitũ nĩ makwĩkire atĩa Atongoria ũkĩrai Central nĩ mũkomete ũru mũno. Ũkĩrai nĩ maũndũ ma rĩu rĩ, tondũ nĩ moneka nĩ magũthiĩ. Nĩguo president ũrĩa oigire riboti ĩyo nĩ njega na nĩ makũ implement maũndũ mothe marĩ kĩ one man one shilling rĩ ĩrĩ ha riboti-inĩ ĩyo. Ndaigua mũndũ gwĩtwo Moi agweta referendum nawe wamĩhũra njeki ũrona ĩgĩũkĩra ha referendum. Referendum no nginya rĩũka tondũ wa rĩrĩ, itĩ ici ciothe ndũĩ, itĩ ici ciothe ona cibangĩtwo hau rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtaracibatara campaign yũka, tondũ wa regional balance rĩ, nĩguo andũ arĩa magwĩtĩkĩra gũgakũhe kura rĩ, mũndũ wao makenda kũmuona ha. Nĩ tũngĩrega still twakĩregire BBI na noguo yarongoreirie. BBI andũ matiaregire. Igoti rĩekire atĩa? Rĩaregire. Maũndũ marĩa makĩarerio hau rĩ, igoti rĩekire atĩa? Yaregirwo nũ? Andũ arĩa nĩ kũigua maigua. Nduga atĩrĩrĩ, nĩ aingĩririo politics, uga andũ matianyitire bata wayo, but the fact remains nĩ nĩ yahũrirwo. No yahũrĩirwo igoti-inĩ. Igoti-inĩ. Maugaga BBI kĩndũ kĩa mbere yeragwo BBI nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo ya Kenya Kwanza. Yaugaga BBI nĩ ya gwethera andũ mawĩra. Na ũngĩrora riboti ĩyo ta rĩu ndĩramĩthomire wone, nĩ wona nĩ kũraheo co principal ĩrĩ moheana opposition leader co principal ĩrĩ. Mũcoke in every county kũgĩe na women rep igana, kũgĩe na women rep ĩrĩ. Agwĩka atĩa? Nĩgetha makinyaga 90. Ti agwĩka atĩa? Nĩ hingo ya Uhuru tũkĩrehe BBI yatuĩka nĩ andũ twethera mawĩra. Rĩu ĩratuĩka ĩgĩe ũrĩa ĩrĩa yarĩ. Nĩ wĩra tũrethera mũndũ kana nĩ gender tũrageria. Nĩgetha gender ikorwo balance rĩ, maraugire no nginya gũkorwo, no nginya gũkorwo every county gũkorwo na women rep igana. Ĩyo rĩu nĩyo tũrathiĩ kũhũrĩra ndebe. Nĩyo tũrathiĩ kũhũrĩra ndebe nĩyo ĩrakarĩtie Martha Wangari wa Karũa. Ndĩngĩgũithio tondũ andũ aya menao nĩ maiguanĩte na nĩo makĩrĩ na mbunge ingĩ kũrĩa kũrĩa kĩrĩa ithuĩ no kũhinyĩrĩrio. Nĩkĩo ndakwĩra yakinya hau ĩrehe thĩna. Harĩa tũranyita tũteithie nielewe wega. Karĩ mbunge gacagũra na referendum no ĩgĩthiĩ ya mũingĩ-inĩ. Aca, rĩu tauga nĩgetha mathiĩ kũrĩa marehanĩre thĩna rĩ, tũgũikio referendum. Okay. Magũthiĩ kũiguana ũhoro wa bipartisan. Ĩrĩa ĩtũmĩrĩte mbia nĩgetha tuikie bipartisan tondũ maũndũ marĩa mekĩrĩte nĩ maũndũ maritũ mũno. Hatirĩ maũndũ maingĩ, nĩ ta maũndũ matatũ. Ũhoro wa gũthondeka obici ya opposition leader, ũhoro ũcio wa gender balancing na mĩhaka na ABC, halafu na gũtara kura iria cia 2022. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na nĩkĩo rĩu twauga maigĩre cost of living mbere marĩria rĩo matige kuga mena plan ĩrĩa mabangĩte meta Kenya Kwanza nĩgetha tuone maũndũ. Cost of living nĩ mamĩkĩrĩte, no ndĩronire mamĩkĩrĩte article 43 na gũkũ thutha mũno. Tiyo ĩ kipaumbele. Riboti ĩyo nĩ ũmĩnyitĩte? Ĩĩ, ndĩrona ndĩna Tũikĩria. Ĩĩ, nĩngũmũikĩria. Ndĩna cost of living nĩ ĩho. Mĩkĩrĩte kĩ? Na gũkũ thutha. Na makamĩkĩra naguo Moi aroiga makamĩnyitithania na ũhoro wa agenda. Nĩ tondũ wa ũiganania wa ũtongoria wa atumia. No tũkoiga atĩrĩrĩ, niĩ ũtongoria rĩ, tondũ andũ nĩo methuragĩra atongoria rĩ, icio nĩ agenda nĩ okorwo nĩ njũragio rĩ, nĩ yagĩrĩire kweherio. Tondũ it is a reflection ya andũ arĩa marenda gwĩka. Tũngĩkorwo nĩ tuonaga ũtongoria wa atumia nĩ mwega rĩ, na nĩ andũ mathura rĩ, okorwo nĩ mawĩra maya mangĩ ma parastatal na kũrĩa kũngĩ kwandĩkana gwa thirikari rĩ, ĩyo thirikari nĩ mĩcuana. No angĩkorwo nĩ ithuĩ twoka twerwo tũthure mũtongoria, twagĩthura atumia atheri kana twathura atheri rĩ, thĩna wokĩra ha? No thĩna wĩho ũrakĩonire na Meru. Meru akĩrĩ kĩonereria gĩa mathĩna marĩa mekuo thĩinĩ wa Icio andũ no magĩrĩire thirikari ĩragĩrĩire gwĩka rĩ, nĩ gũthomithia andũ tondũ ũngĩrora kũndũ ta Rwanda rĩ, matikoragwo na ndeto icio. No andũ nĩ matuĩkire enlightened, magĩthomithio atĩ nĩ megũtongoria. Nao atumia aya nao mathurwo rĩ, matigũkĩhanaga ta angĩ tuonaga social media-inĩ, gũtwara mbica ĩtarĩ njega. Nĩ makorwo marĩ na andũ mena integrity. Mekaga atĩa social media? Nĩ angĩ metaga atĩa? Metaga Karen nĩ nyamũ na arĩa angĩ. Rĩu acio rĩ, nĩo megũkĩhengerwo makorwo marĩ atongoria. Tuge atĩrĩrĩ, arĩa no anini maheo itĩ rĩ, nĩguo andũ mahote kũ-emulate ũtongoria. Nĩ andũ ta Bethi Moore na arĩa angĩ, andũ hingo ciothe mĩaka-inĩ yao yothe ya ũtongoria, mũndũ ũcio ndagĩagĩa karoro gakĩ kondũ nĩũigua rĩu. Rĩu rĩ, magerie gũikara nĩguo andũ naguo magerie kwenda rĩrĩ ũtongoria ũcio. Nũngĩkorwo rĩu ũgĩkuruhanio maũndũ ta macio ndĩragweta, ũrĩa ũngĩ etagwo Millicent Omanga na kũrĩa kũngĩ, rĩu ũkona rĩu rĩ, nao nĩ magũtũma ũhoro ũcio wĩke atĩa, Ũikare ũtarĩ wega. Eh, Koguo atangwendete TikTok. Nĩ athiĩte thimĩikĩraga rĩa athiĩ akaunti icio. Aha, no ndaririe no ndĩkuonire ndĩreheririe tokoyaga kĩrĩa nyingĩ. Ĩĩ, toguo no ndĩ nĩguo rĩ na nĩguo ĩkĩrwo hau rĩ ndĩ nawe harĩ kaũndũ kau ũrekaga atĩa rĩu andũ nĩ mageria kũ avoid tũmaũndũ tũrĩkũ mageria kũ avoid tũmaũndũ tũ. Okay, atĩ ũngĩongerera atĩa bwana Mwai we ũtongoria-inĩ ũyũ wa atumia? Ah, Faris arauga atĩrĩrĩ, tũthiage irebe-inĩ ithuothe, Wanjikũ agatuithania. Niĩ kĩrĩa ingĩenda Eh. nĩ merutĩre tondũ ona twakiuga tũiganĩre agenda tũtiĩmagĩra mũciĩ nĩ twethe andũ nĩ merutĩre gwatuĩka he gĩtĩ kĩho kĩrendwo mũtongoria onao nĩ metũme nĩ maheane ũndũ ũrĩa mangĩhota gwĩkĩra akenya mamathikĩrĩrie mamathure no tweherie ũhoro ũcio wa kuga atĩ no nginya metherwo wĩra nĩgetha tũigananie tondũ ona twathiĩ mũciĩ tũgũkorwo nao kĩrĩa kĩroneka no marĩona koguo nĩ tũgerie tondũ nĩ magĩthomete airĩtu aya nĩ mathomire rĩ nĩ magerie gũteng'erera itĩ Tũgwĩkĩra icio. andũ incompetent ho nĩ ndĩrona ũgwati ũguo. Tuga ona maita maingĩ ũkoraga rĩrĩ ona itĩ ici wanaigua nĩ cia flower girl anga nĩ cia nako anga nĩ tũmĩindi tũguo tũrũgano tũhana ũguo ĩĩ ta andũ maracarĩrio kĩ maracarĩrio tũtĩ o toguo mũndũ aroiga rĩ reke mũndũ erutĩre mũndũ atũme wĩra nĩguo rĩ ona ciakorire wacũkĩ Mũgũnda. ciamũkorire mũgũnda itiamũkorire mũndũ aikarĩte tondũ rĩu andũ arĩa aingĩ ona iguaga magĩkĩrwo itĩ ici rĩ ona ndũrĩ wamaigua handũ Nĩguo. andũ amaigua ciaca ona ũrigagwo atĩrĩ mũndũ ũyũ arutwo kũ Ĩĩ. ĩĩ athiĩ atonyi oroha o harĩa rĩu atumia arĩa angĩ makĩruta wĩra na gũkũ icagi-inĩ mũnene mũno wa gwĩka siasa nawe ũkorwo ũtũragwo mĩkawa-inĩ no gũka ũrĩe harĩa hanoru Ĩĩ. andũ nĩ mathiĩ macarie kura maheo kura. Okay. Asante. Tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ wĩ ngathĩti-inĩ both page, front page ngathĩti ya Daily Nation na Standard. President we nĩ aiganĩire na mĩario ĩno ona okuma uga ararĩ kanitha-inĩ wa Priesthood Fellowship Kahawa West Roysambu rĩ nĩ aronekanire kũiganĩra. Araugire, "I want to congratulate all the teams that have come up with recommendations. I have seen the recommendations. They are good. All the recommendations are practical. We are going to work on them to reduce in areas where they have recommended." Ũguo nĩguo arakorirwo akĩaria. Tũgĩcoka hau nĩho ngũria atĩrĩrĩ Ĩĩ. ta maiguanĩte na mũnene wa mũng'ethanĩro. Onokorwo ndũyũ ndũronekana na ndĩraigua ta Ĩĩ. mageithanirie kana no inyuĩ mwanjĩrire handshake nĩyonekire ta yekĩka Mombasa. Handshake nĩ yekĩkire tene rĩu thaa ici nĩ ta makoretwo maiguithanĩtie na nĩkĩo ũrona andũ arĩa mararehe thĩna nĩ arĩa marenda gũtongoria gũteithia Wanjikũ nĩ wa Martha Wangari wa Karua nĩ wa Marua nĩ wona magĩteta to kĩrĩa maratũmĩtwo gwĩka matirona ta maderivĩte nĩkĩo ũrona makĩrehe thĩna koguo aya erĩ two course principle nĩ maiguanĩte nĩkĩo ũraigua hena gatithia ka Raila kuga agathome nĩgetha akorwo athondeka nyũmba yake nĩgetha magĩtũhe riboti ĩyo na no Kũ-buy tũkĩmeterera time. no tũgĩetereire tũigue ũrĩa megũtwĩra. Niĩ thĩna ndĩ naguo rĩ nĩ atongoria aitũ a Mount Kenya nona mũtongoria wa bũrũri aroiga atĩa riboti ĩyo rĩ Nĩ nĩ sawa. amũkĩrĩte na ĩ sawa na nĩ akũ-implement in fact ona akongerera akauga atĩrĩ kũndũ kũmwe maroigaga rĩ ona no kũngongere okorwo nĩ ũhoro wa gũtinia matiribũ na maũndũ marĩa mangĩ no thikĩrĩria mũtongoria wakwa wa kũrĩa kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa arĩ Embu rĩ aroigire atĩrĩrĩ rĩu nyamũ ĩyo nĩ ĩrokire ona ndĩrĩ ũrĩa ĩhana ona gũtirĩ ũrĩa ĩkĩte atĩa ũkona gũkũ Mount Kenya rĩ no andũ aitũ tũrateithia mbaũ. Ĩĩ, no ta kwaria handũ ũtuĩke kĩ ũtuĩke relevant rĩu ũguĩke tarĩ kĩ tondũ andũ ũrateithia kĩ no mũtongoria waku nĩ akwĩra atĩrĩrĩ riboti ĩno tũkũmĩka atĩa tũkũmĩ-implement na ũroiga atĩrĩrĩ hau na hatirĩ ũndũ haha nĩũkona rĩu nĩ tũrateithia andũ aitũ mbaũ mũno. Kaba ũcio waku ũkĩaragia ĩ wakwa no gũkira akoragwo akirĩte tondũ nĩtwacemanirie Gĩthũngũri bũrũri mathiko areraga andũ Waku nĩ ũrĩkũ bwana Mwai? etagwo o nĩ Nĩ ariganĩire. Roysambu? Nĩ mwago. Etagwo Amos Maina Mwago. Oh, nĩ Wa Starehe. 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 Nĩ Starehe. No gũtwĩra atwĩra twĩmenyere maica nĩ maritũ na mũndũ eherie gatĩmbiri gake. Na ndamuonete thiĩte kũhanda mĩtĩ kũrĩa kwa Uhuru. Rĩu ĩ Ũkarora yathũkangĩte. Kaba ũcio waku wageria kwaria handũ ha ũyũ ũkirĩte atĩ etereire areherwo maratathi abote kũrĩa mbunge nĩ tũkwenda gũthuthura andũ Na maramenya hĩndĩ ĩyo ũrĩa tũreka ũguo rĩ nĩrona andũ ta Eugene Wamalwa nĩ kũrora mararora kũndũ kwao nĩ kwĩrorera nĩ marakorwo makona ũrĩa mahinyĩrĩkĩte. Rĩu Martha Wangari wa Karua tuge nĩagũrũkire na mũndũ ũyũ nowe ũroraga gwitũ ũrĩa gũikaraga. Nĩ warora Gĩkũyũ. No in fact no mũtongoria ũrĩa Gĩkũyũ. Na nĩkĩo Uhuru aigua nake e mwena ũyũ nginya akĩra Raila riboti ĩyo ti njega ũguo arauga twarĩrĩrie kĩrĩa kĩho kĩa bũrũri. Mau nĩ icio nĩ itĩ twambe twarie ũhoro gũkambia kũgayũkana. Tondũ Martha Wangari wa Karua rĩ, ndũ etagwo Iron Lady, nĩ kũrũgama na msimamo. Tondũ rĩu okorwo nĩ maũndũ maya twaragia maita maingĩ ma ũhoro wa ũiganania wa mbeca rĩ, na ũiganania wa andũ rĩ, nĩ akoretwo akĩrũa na ũhoro ũcio mũno. No rĩu ũkona rĩu o rĩu tondũ ũhoro ũcio ndwĩkĩrĩirwo mũno rĩ, arĩa tondũ noguo mendaga gũikare rĩ, ũkona nĩ marenda kũiguitha karũgano karĩa rĩu tũreheire mũno na BBI rĩ, wa ũiganania wa mbeca rĩ, nĩ karaga. Na thikĩria atongoria aitũ gũkũ Central rĩ, tondũ kũu still matienda gwĩka atĩa, gũkaria. Harĩ ndaiguire haha ndiũĩ kana arĩ wa Kĩnangohu, akiuga rĩu ũhoro wa one man one shilling icio ndangĩvũti tondũ atiroka kũmũtunya mbia. No akarigwo atĩrĩrĩ, gĩkũyũ gĩkĩ gĩ gũkũ kĩrĩa rĩ, gũkũ Juja rĩ, na kũrĩa kũngĩ kĩihĩire rĩ, no andũ aitũ. No othe magakorwo kĩrĩa kĩratũma gwake gũkorwo andũ nĩ manyihanyihire rĩ, matiagĩũkire Juja. Matikĩra makĩrĩ Juja okorwo matigũgĩteithĩkĩra marĩ Kĩnangohu. Na kabai Sunday ona nĩ karateithia ma MCA karau ona maheo kĩgĩna kĩao. Maseneta. Nĩ gakũhĩtũka. Ũkona gabandi gake. Gaka gakũhĩtũka rũcinĩ. Gaka rũtirone. No rĩu icio rĩrĩa rarakaria Martha Karua na Uhuru rĩ, maũndũ maitũ ma gĩkũyũ rĩ, mau Mount Kenya rĩ, matirĩ ho. Rĩu marĩa maretherwo maũndũ gwetherwo kĩ nda ciao na maũndũ marĩa mangĩ. Atiga nĩ ũkuona makũgũtha ngundi cia nda. Atiga nĩ ũkuona kuma ũmũthĩ gũkũ kwanyu TV rĩ, ũrĩa mũgũkorwo mwĩ busy makiuga ũrĩa kanyamũ kau ge kega. Kwanja gũkũ gĩkũyũ-inĩ. Na no matũraga mahũraga, maiguire ona kũrĩa matingĩthiĩ nĩ gũte mahinda. Na nĩko gagũcoka goke karutithio wĩra. Mũgĩkũyũ-inĩ rĩ mũrĩkũ? Mwana Maina Njenga agĩcokanĩrĩria andũ, atĩ kuona nĩ mwateire mbaũ. Oh, chairman. Mũtete mbaũ mũgathira atongoria gĩkũyũ-inĩ. No tuĩre Na nĩ wega tũkameraga ũguo na magathikagĩrĩria. Maragĩcagũrire mũndũ ũgwĩtwo Wangũkũ. Na ndiũraga kuona Wangũkũ kĩaria. patron. Na patron wake rĩ, aragia harĩa arona e mwena wa Wanjikũ na mwena wa atongoria. Agĩrĩire kwaria harĩa arona harathũka. No ũngĩona akirĩte nĩ ona maũndũ nĩ marathiĩ wega. Na nĩkĩo ũraigua mũcemanio ũcio wĩtĩtwo ona nĩwe ũgakorwo rĩngĩ MC. Wa igongona. Haya, rĩu ũguo nĩguo maũndũ makĩhana na cartoon tuma na cartoon maita merĩ, cost of living ũyũ nĩ Wanjikũ amakĩte mũno. Kaigua tũkũrĩa thĩ. Nĩũrona cost of living. Cost of living, high cost of living. Nĩ kũrigwo ararigwo atĩrĩrĩ, akinyĩte bara-inĩ, rĩu nĩ njĩra aretha. Na hena irima. Na njĩra o ĩrĩa angĩoya rĩ, ndarĩ na option. Nĩoe ĩmwe kũrĩa kwerekera nĩ cost of living, oya itherero nĩ cost of living, oya ithũĩro, oya mbere, oya thutha. Na aremwo nĩ mothe rĩ, agwo irima. Na nĩ wakĩona harĩ nginya skeleton ya mũtwe na nĩho arona nĩho athiĩte. Na nĩguo gũhana tondũ rĩu maũndũ marĩa makinyĩte rĩ, nĩ wakĩigua ũgĩtuĩkĩte nĩ gũkorwo gwaku wanjie kwĩrwo pay bill mbeca ici ihũthũkĩire haha ciothe nĩ ũkũrĩha rĩ, ũgwĩka atĩa ithuĩ to ũgĩkuire kana ũgĩtwarwo njera. Rĩu nĩ tondũ kĩrĩ na mbia cia kũrĩha, ona indo ciaku ingĩendio itingĩona mũndũ wa kũgũra, tondũ rĩu gũtiragũrwo. Na nĩ wega andũ maririkane atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twaria high cost of living na ũhoro wa taxes rĩ, mũndũ ũrĩa ũrataxwo nũ? Apart from kũringana na mũndũ ũrĩa mwandĩke rĩ, mũndũ ũcio akĩrĩ na inyitĩro rĩ, mũgĩkũyũ nĩwe ũihũire maũndũ-inĩ ma biacara-inĩ. Nĩwe ũrehaga indo kuma na nja na kũrĩa kũngĩ. Nduka ici tũtindaga tũkĩaria ũhoro wacio gũkũ Nyamakĩma na kũrĩa kũngĩ rĩ, no mũgĩkũyũ. Tondũ mũgĩkũyũ nake rĩ, tũigire nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kwĩrutĩra wĩra wake. Okorwo nĩ ũhoro ũcio wa irio tũraria ũhoro wacio na iria na kũrĩa kũngĩ kũrĩa mĩciĩ-inĩ rĩ, no mũgĩkũyũ ũcio. Na kanyamũ kau gake gothe rĩ, nĩko kothe karakinyĩrwo. Goke kabindi andũ arĩa matindaga makĩũrũra bũrũri-inĩ, magĩthiaga kũrĩa kũngĩ. Iganda matirathondeka. Kũrĩa kwao matireka maũndũ ma gũtaxwo. No ithuĩ kaũndũ karĩa kanini twĩ nako rĩ, nĩko karoka kũnyitwo na gũtaxwo. No tũkoria atongoria aitũ tondũ kũrĩ ona atongoria rĩ, othe mathiĩte oro ũguo. Ng'ombe ĩno ya mũgĩkũyũ ĩkamwo, yage gĩa gũkamĩka tondũ nĩ yaria, ĩthiĩ ĩambie gũkamwo nginya thakame, meroreire atĩa? No makobi marahũra. Haya, thome message. Tũramona mũno 2027 nĩ yũkĩte. Nĩ yũkĩte. Mwaka ũyũ ũroka. Na hau statement yauga no tũkũmĩtathaũra tondũ rĩrĩ, ĩhanaga rĩu ithurano ici tarĩ kĩboko tũrumanagia. Ithurano twataũkwo tondũ aigua yaoga we mwenyewe. 2027 yũkĩte. Kwa harĩ mũndũ kagũtha mũcarica. Tũkamagũtha othe, ona gũtirĩ tũgatigia. Na nĩ tuonete ithurano tũkĩhũra atongoria, no tũkanina atongoria njamba itagũkuĩta andũ. No rĩu nao rĩ, magũgĩthira hau tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo rĩu handũ ha marĩrĩrie maũndũ marĩa tũrĩ namo, Nĩ makobi mahũraga rĩ. Tondũ no nĩ mũtumia ũyũ haha maraiga anga ndahana mbia anga nyitwo anga na ũhoro wa maguta. Gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe wa Gĩkũyũ ũraria. Makirĩte ũguo ona maraiga mbeca icio angĩruta kũ. No matiruga atĩrĩ mambe mamũgitĩre mambe mamenye atĩrĩrĩ mũtumia ũcio ndũrĩ ti mũndũ mũkĩgu. Mũndũ gũkinya atĩ no akorwo na kĩwango kĩa maũndũ mahana ũguo rĩ nĩ mũndũ twambe tũmũgitĩre. Ithuĩ no gwĩka atĩa? No kũrumia tũrarumia ona maroria arĩ nako marĩe indo ciake. Okay, thank you. Ben Jerry rĩ arauga atongoria arĩa twĩ nao nĩ mahuru matirĩ na mĩbango itũ no kumagara maumagaraga. Rĩu haha nĩ ũhoro wĩgiĩ tourism kumagara thabarĩ cia na nja. Na mũndũ ũgwĩtwo haha William njamba ĩgwĩtwo William Gĩthaiga aranjĩra atĩrĩrĩ ndĩmũririkanie kaĩ mwariganĩrwo mũkiuga Ruto hĩndĩ ĩno ya ithurano ũguo nĩguo arauga hĩndĩ ĩno ya campaign kaĩ mwariganĩrwo mũkiuga Ruto ndarĩ na good diplomatic na mabũrũri rĩu agĩa na icera ningĩ mũrauga nĩ tourist. Kweli kuwa opposition sio rahisi. Rĩu nĩ ũgũtũcokeria ĩĩ tũcokerie bwana Mwayo inyuerĩ tondũ aya erĩ nĩ maiganagĩrĩrwo ratiri-inĩ rĩu ũkoneka ndũgũ ciake na mabũrũri ma na nja. Rĩu William Gĩthaiga aratũririkania o andũ arĩa matarĩ mwena ũyũ wa thirikari maugaga ũyũ ti mũndũ ũngĩ tũmathĩra ndũgũ cia mabũrũri ma na nja. Na kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa areka rĩ Sorry, nĩ mbeca citũ aratũmĩra agĩthiĩ mabũrũri mau arathiĩ gwetha ndũgũ tondũ kũ nĩ andũ methanĩte rĩ tiwe gĩkorwo agĩthiĩ kũndũ kũu guothe nĩo magĩrĩire gũkorwo magĩũka. Koguo nĩone na njĩra ĩngĩ ithuĩ tũratetera tũtiramũgiria gũthiĩ tua kũu arathiĩ no tũrauga aratũmĩra mbeca citũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na ti mbeca twĩ nacio nĩ thĩna ũcio tũraina twĩ nginya ng'aragu twĩ nayo. Nĩkĩo tũrauga anyihanyihie thabarĩ mbeca icio ingĩ ithiĩ mwena ũngĩ tondũ kuga ndarĩ na arata rĩ nĩ ma ndarĩ tondũ arata arĩa mokĩte gũkũ rĩ tũtirĩ tuona mũndũ mũgeni no arĩa tũĩ no we nĩ arathiĩ na kũrĩa Japan gũthiĩ gwetha arata nĩgetha makorwo manyitane agĩthiaga kwendia andũ aitũ mathiĩ makarute wĩra kũu wa kĩrĩa wa ngombo. Rĩu no tuge ndarĩ arata nĩ kĩhiko aretha na nĩkĩo tũrauga anyihanyihie mĩthiĩre gwetha arata twambe ambe atũrore mbeca icio aratũmĩra ciambe iteithie Wanjikũ gũkũ. Okay. Haya, ithuĩ andũ a kĩrĩma tũtirĩ na thĩna na mũtongoria tũrenda mũcere na gĩtoero na thonda ya Fanta macio mangĩ rĩ nĩ manyu. Rĩu message mũndũ akĩandĩkaga nĩ woni wake. Ũcio ndĩrona tarĩ sarcasm. Kuga rĩra ithuĩ rĩ twanyua soda na kĩrĩa rĩ Ndiganĩra message ĩno yake nĩ mũgarũ na ũrĩa arauga. Tiguo ĩni ndiũĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ ta rĩu kwanyu kĩnyũrũri kũrĩa kwanyu mũciĩ rĩ watigĩrwo twana twa tũi na mamu wanyu eragwo atĩa na ngore mahagĩrĩte othe na ngore mekĩte atĩa no rĩu tiguo aroiga nĩguo rĩu tiguo kwĩra na kuonera 18 no ndigagwo atĩrĩrĩ honestly tiguo marenda nĩ tũĩ we know deep down nĩ tũĩ andũ a kĩrĩma nĩ erutĩri na nĩ ahũri biacara. Njugaga 18 rĩ mũndũ aigaga gũkuonera 18 rĩrĩa yakinya 19 rĩrĩa 18 ĩkorwo akiuga atĩa ndĩrakuonera 18 Nyitithagio na ahũri a mũbira okorwo nĩ ũrora mũbira mũbira penalty ĩhũragĩrwo harĩa kĩrĩa 18 rĩu nĩ wamenya goalkeeper nĩ akoragwo akĩona wega rĩu ũgamuonera 18 wĩtaga goalkeeper tondũ ũrauga nĩ ũkũnyita mũbira ũcio na ndũgũcoka ũwone. Okay, wow, ndirĩ ndamenya ũguo. Njũragia ndĩ yakinya 19 ĩkoragwo 18 ndĩngĩongererwo nĩ yathimirwo. Ndĩciragia nĩ ta handũ ta ũrĩa kũrĩ 87 ũguo rĩu ũgagĩciria nĩ handũ 18 rĩu ũkona mũndũ ũcio agĩũka no ũrakĩmuona. Rĩu nĩ mũbira ũrĩa mũndũ akoragwo eroreire wĩ 18 ũkaigua ndũwonete wega no ũgĩcoka kũgũragwo mwena ũrĩa ũtanathiĩ mwena wa tisha. Okay. Haya, nĩ ndĩrona nĩ twacira wega na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa mathaa njĩtĩkĩriai message nĩ nyingĩ na ndĩrona ndĩmũgeithie mũno ati what burudia tena nisikie nĩ ũhoro wĩgiĩ hasla rĩtwa hasla andũ nĩ mararigwo nĩ rĩtwa hasla na nĩ mamaka kũigua atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũkategoraicwo maita merĩ nĩ ngathĩti ĩkugaga ũguo ĩĩ gũkorwo na hasla nĩguo ngathĩti ĩrauga NHIF Elijah executive chief executive wa NHIF Elijah Wachira said they have categorized hustler into two group. Rĩu nĩ kũmaka aramaka Jeff Duruho arauga what nĩ kũmaka hustler ĩrĩa ĩtarĩ ngayũkanie hĩndĩ ya gĩthurano rĩu nĩ ngayũkanĩte. Asanteni sana. Na hasoro ĩyo rĩ no ganjongerere tũkĩarĩrĩria gũkũ Gĩkũyũ-inĩ arĩa atumia maroimĩrĩte na parliamentary groups gũkũ gwitũ Mount Kenya na maroiga rĩu anake rĩ hasoro acio ũragweta rĩ na matuĩkire anake oru ti anake ega maingĩrire ngurubu-inĩ cia mũngĩki na maũndũ marĩa mangĩ. Rĩu no njĩra ĩyo ũrageria kũria nĩ gacĩra rĩu anga monete tondũ no gũkatongoria kĩ ngurubu ici citũ cia anake. Rĩu acio nao nĩmoiga atĩrĩrĩ rĩu kũrĩ anake mũngĩki na kũrĩ anake kĩ a mũhĩrĩga ũngĩ. Rĩu andũ a Kenya rĩ mationeire maũndũ nĩ hĩndĩ makwambia gwĩka atĩa no hĩndĩ makwambia kwĩyonera tondũ rĩu rĩ makĩmakampenĩra kũrĩa rĩ marĩ anake ega na maũndũ marĩa mangĩ no rĩu ona marĩ itĩ rĩ anake nĩ magĩtuĩka mũngĩki. Rĩu ndirakĩmenya gũkũ gwitũ ũrĩa tũgũgĩka kana nĩ atongoria twagĩthurire kana nĩ andũ makĩenda gũikarĩra itĩ. Rĩu mwana tondũ nĩo maragĩrĩria mũno nĩo ũgũtwĩra hau hangĩ. Atũkĩrĩkĩria ũyũ nĩ mũthaitĩri wa rũrĩrĩ we nawe mũteteri wa boy child na nĩ tũkenaga nĩ macio mũkoragwo mũgĩka. Tũngĩahutia gĩthomo no nĩ ũndũ wa mathaa rĩ nĩ tũrĩhutia tũgĩthiaga na mbere macio ũguo nĩguo ngathĩti icio ihana mothiũ mothe ndirona ta harĩ ũndũ no kũrĩa Mombatha rĩ anake nĩ makũgĩa mawĩra na airĩtu. Mombasa gets more cargo jobs nĩguo ngathĩti ĩrauga gĩcũa-inĩ. Ona kũrĩa Murang'a. Ona Murang'a? Ĩĩ nĩ Kiambu Kiambu nĩkuo kũrĩa kĩganda nĩ amatangĩti Murang'a. Gĩakĩ kĩganda? Nĩ kwenjia gũthondeka ta ici irahingũrwo nĩ Moses Kuria. Oh, industrial park. Industrial park. Rĩu nĩ aheanire mũgũnda nĩ gwetha mbia cia gũgĩaka. Oh, mũgũnda ĩho. Mũgũnda ĩho. Material bado. Ĩĩ material bado. Kaĩ angĩka ũguo no gũkĩagĩre na mũgũnda nĩ no andũ matikĩragĩrwo mũno tũtikĩrĩirwo mũno matigĩke. Nĩ handũ ha gũkĩrĩrwo. No tene no tene no tene. Ĩĩ Wamatangi we nĩ arutarutĩte wĩra. No gwake no mbu nĩ wonire ma MCA makĩhũrana kũrĩa Ngudi kũrĩa Naivasha mathiĩte mũcemanio. Mũndũ no wega tuga arutĩte wĩra ha. No twĩrwo no wĩra ngũheana tũcui na tũkũrwe no ndũmaheana irio. Ona ndiuma na ũru no rĩrĩ no gũthoma message iria cingoraga haha. Nĩtũrĩkĩrĩrie ni na tũgũkĩrĩkĩrĩria oro wega nĩ njũĩ tũtirĩ na thikũ ĩngĩ ya November rĩu tũraingĩra mambura-inĩ na tũtiakĩinĩra Bwana Mwai birthday. Very good. Wa mbere nyambe na yake ya M-Pesa nĩ ũkũhe namba yake ya Safaricom. Ĩyo nĩ ngũkũne. Tũindo mũno. Aya nĩ tũindo nĩ makenaga nao makĩheo. No ndahana tũindo. Nĩ tondũ gwatuĩkire mũndũ wĩhana indo na atarĩ rĩ mamenyekaga atĩa. Nĩ maandĩko maugĩte hĩndĩ ĩrĩa wĩna tũgaikara ta ũtarĩ. No ũtarĩ ũgaikara ta ũrĩ. Ta ũrĩ. Thengiũ mũno. Kũmenya no twangĩhutio kũu gwa kĩrĩma. Nĩ wa mbere nĩ ngwamba nyambe njokerie mũndũ ũgwĩtwo gavana wa gwakwa kũrĩa Irũngũ Kang'ata ngatho mũno tondũ nĩ arekire kĩũndũ kĩega mũno. Nĩ arealize atĩrĩrĩ wĩra ũyũ ndũngĩruta oro ũguo bogotharĩ to ũtarĩ na mũbango. Arageria gũcaria andũ arĩa monete maũndũ na arĩa maneka maũndũ manene bũrũri-inĩ ũyũ witũ. One nĩ acaririe Mũnga, acaria SK Macharia, acaria o Mũgenda, acaria maprofesa marĩa mangĩ. Moke mamũtarĩrie ũhoro wa package ĩno yake ya Murang'a rĩ wĩra wagĩrĩire kũrutĩka atĩa na njĩra njega na ũrutani na waragania. Okorwo ũhoro ũcio nĩguo ndagĩtarĩ witũ ũgwĩtwo William Ruto ekire rĩ okĩambĩrĩria rĩ bũrũri ũyũ nĩ ngwĩciria nĩ ũngĩrathiĩ na njĩra njega tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩna bata mũno no ambe ũkorwo na matanya na matanya macio rĩ mandĩkwo no wona mandĩkwo rĩ macoke mambie kũrutithio wĩra. Rĩu ngwĩciria rĩu akinyire hau na thiĩte na njĩra njega mũno gũcokanĩrĩria andũ acio mamũhengere ũhoro wa governance na maũndũ macio gũthiĩ na mbere tondũ tũgakĩmenyia ũmwe rĩ ndatũraga. Rĩu koguo rĩu nĩekire wega na rĩu ngwĩciria ona ndagĩtarĩ Ruto onake ngwĩciria rĩu nĩ akinya hau na akĩoya ma profession marĩa marĩ kuo bũrũri-inĩ ũyũ oe ta Muthoni na Moi na arĩa angĩ maikare metha-inĩ magĩgwĩciria ũhoro wa ũthii wa na mbere wa bũrũri wa Kenya. Matigagwo o thabarĩ thabarĩ ici itirĩtũteithia nĩ ikare thĩ arute wĩra na Ngai no agũtuonekanĩra. Gũtiũrĩte mũno no rĩu angĩthiĩ akĩũraga rĩ nĩkuo gũkũhĩtana mũno makĩria nĩ acoke makinya-inĩ ambie kũrutĩra wa Kenyans wĩra na atige maheni maingĩ maheni nĩ maingĩhire mũno. Na ngĩrĩkia ndirikanie mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ thirikari ĩgĩkoragwo kuo no kaũndũ karĩa gothe wĩkaga wĩke atĩa ũthiĩ na mbere gwĩka tondũ thirikari ndĩrĩ na wĩra waku. Na nĩ mwageithio mũno nĩ CID ũgwĩtwo Kahonge Mbaiyũ. Ĩĩ arĩ harĩa wĩra-inĩ wabici. Arauga nĩ mũciraga wega. Ona ti mwandĩki message no arũmagĩrĩra ciothe, ũmũthĩ nĩ aremwo gũkirĩrĩria. Auga nĩ mũciraga wega. Asante. Na niĩ nyendithĩrie erori aitũ kuma kũrĩa Kariakoo tũthiĩte ũguo Kasarani nginya kũrĩa Magogoni, ndĩmendithĩrie wiki njega na ndĩmaririkanie macoke mĩgũnda na mũndũ kawĩra karĩa araruta arute nakĩo, tondũ noho ũboco ũngĩoneka. Tũmendithĩrie wiki njega na nĩ tũkenaga rĩrĩa twacemania Monday. Nĩguo. Thank you. Thank you mũno, Ngai amũrathime nĩ gũkaga haha. Na nĩ toguo mauga andũ nĩ mabataraga andũ maramatara mũgatwarana gathabarĩ. Niĩ gathabarĩ karĩa tũkoretwo na inyuĩ rĩu thirikari angĩkorwo moko-inĩ ĩmenyangĩte tũmaũndũ tũingĩ mũno na nĩ mũkĩrĩ ũingĩ na ngogoyo njega. Na rĩu Faris tũtikĩinĩre mũthuri ũyũ happy birthday na nĩgetha tũkĩrĩkie tũkĩmũhe thigũkũ tene. Harĩa tũgũtigĩrĩra rĩ, akata keki speed tondũ ndĩrĩ ha. Ĩĩ ndĩrĩ haha. Na mwĩroreri no aratuona kata keki speed hau tũrũgĩre. Hau tũrũgĩrĩre. Okay, okay. Hau Niĩ ngũthiĩ tũrũgĩrĩre. ũkanjĩra. Rĩu tũkĩambĩrĩria harĩa ha happy. Happy birthday, Happy birthday to you. Na wĩkĩre rĩrĩ ngotoko, rĩu nĩ ũrawĩkĩra ngotoko kũu gatagatĩ-inĩ, Okay, nĩ kaũndũ okay. karĩ ho. Yes. Happy birthday to you. Haya, haya, twende. Happy birthday to you. Happy birthday dear Mwai. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday dear Moses. Moses. Happy birthday to you. Kaka keti. Oh, happy birthday. Ĩyo ndagũgĩtuĩta gĩthaa ũmũthĩ nĩ Monday. Ĩĩ kuma kũrĩ tabarĩra ya igagũrĩro niĩ ngĩmĩtereba twakwendithĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ na indo ciciarane o gũciarana. Ĩĩ mahiũ maku magĩe mahatha mahatha. Harĩ mũthuri ndĩrakorire gĩcagi arangenia mũno, nĩ wa mĩaka mĩingĩ 86 aratuaga mata gĩthũri, aratũrathimithia mũno. Mahatha Ĩĩ, mahatha. aratũĩtĩria mahatha. Ĩĩ indo No ndigagwo ciothe atĩrĩrĩ. mahatha na nĩcio twagwĩtĩria. Tũrĩa twĩkaguo. Tugaga Nĩguo, na atĩrĩrĩ. ũgima mwega wa mwĩrĩ Thank you, thank you na indo very much. nyingĩ. Very good. Yes. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ mbũri mahatha, ng'ombe mahatha, andũ maregaga kwĩrwo magĩe mahatha nĩkĩ? Ti mũndũ akĩmwĩra. Magĩe mahatha. Nginya ona andũ rĩ, gĩa mahatha. Hũrũhũrũ icio irathira mwĩrĩ, hũrũhũrũ iria ũguo nĩ irute wĩra. Nĩguo, nĩguo. Thank you mũno na nĩtũkenaga gũkorwo hamwe nawe wĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ na rũrĩrĩ. Ĩĩ na nĩũteithagia tondũ ona kinya mĩeke ya mawĩra ĩyo ũrauga nĩ kuona wonete haraihu ũkona mathĩna marĩa andũ aya mangĩthiĩ gũcemania namo, ona mĩeke ĩno ĩkĩonekaga nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na rũrĩrĩ na nĩ ngatho mũno. Ĩĩ rĩu tũmũtue chairman wa tabarĩra ĩno haha. Na tene rĩ, harĩ kanyamũ karĩagwo tiga keki getagwo ngundi ngundi, nĩ itũraga. Tene kĩanyitaga magego. Ĩĩ, Gĩ kagundi chocolate. ngundi. Kana Tũcarie ngundi, tũcarie ngundi. ball gum. Ndangĩrĩa cukari ca endete ikwa. Tũcarie ngundi ngundi. Endete ikwa. Na mĩanga. Na mĩanga. Na irigũ rĩa mũkono tembo. Thank you mũno na harĩa ũgũthiĩ gũkũngũĩra twĩte. Ĩĩ ithuĩ na Faris no tũgwĩtũma. Ona wauga nĩ marũrũ iria gwĩtaga Tũgũka biũ. Auga nĩ magũgũni kũrĩa guothe ũkwenda tuko. Asanteni sana, nĩ ngatho. Tũrũgie ithaa rĩa thaa 3 ĩtigarĩtie ndagĩka 2. Niĩ nĩ ngũcokereria mweri wa Novemba ũgĩũka gũthira ũtigĩtie thikũ 3 nĩ waragĩrĩria mũno na ũga create awareness mĩrimũ ya cukari. Tũgũkorwo na ndagĩtarĩ tũkĩrora maũndũ macio megiĩ mũrimũ wa cukari na andũ makĩrĩe wega. Niĩ maita maingĩ nĩ njĩragwo ona ona makĩnyuaga cai rĩu niĩ nĩ njikaraga ngakiuga reke njikare ũguo ĩ ngũnyua tũmaĩ. Na ũmũthĩ niĩ ndanyua gacũrũ kĩrĩa kagatu. Kau nĩ kega mũno ona ikagĩrĩrwo gacũrũ. Nĩko kau, nĩko kau. Nĩ kega mũno. Gacoka gũthondeka bone marrow. Ciragĩra mũno. Bwana Mwai endete tũmaĩ na gatimũ. Ĩĩ gũkũ wega wakuo rĩ kĩrĩa wenda ũgakĩheo. Tiguo ũhoro ũgagĩkorwo ũkĩrĩ chonjo. Nĩguo. Asante sana. Namba nĩ agũgĩtũhe nĩ ũndũ wa iheo. Ĩni na nĩgetha tũikĩrie. Niĩ nĩ ngũcokereria njĩtagwo Mũthoni wa Mbũgũ Nyarari tuma na Moses Mwai kuma Kariakoo mũciĩ mũnene wa Nairobi, mũtongoria, mũhũri wa biacara na mũtarani makĩria kũrĩ rũrĩrĩ. Na ningĩ tuma na mũndũ gwĩtwo Faris Mwangi kuma kũrĩa Bilward Kiharu thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, mũtongoria mũteteri wa maabitha a borithi na mũno mũno mũrũngi wa ciana cia tũhĩĩ. Na niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari, ngĩrũnga rũrĩrĩ kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno. Nĩ ngũcokereria tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cukari na mũno makĩria nĩ ũrĩa tũngĩthemana naguo. Thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu, ndereti ĩyo yothe yuma kũrĩa mwena wa YouTube at Muthingi TV na Facebook at Muthingi TV, arĩa othe mũkoragwo mũkĩona kinyagia mathaa matiganĩte, nĩ tũkaga na tũgacokia ciũria ciothe. Niĩ reke njikĩrie nĩ thaa 3 cia rũcinĩ.